Urugari wa kiuteti kaunti-ini ya Murang'a ni uroneka gucoka thi thiku nini thutha wa ithurano cia wamurani cia kiama kia Jubilee gutirihwo. Ũũ ni thutha wa Mubunge wa Kigumo Jamleck Kamau na uria wahotirwo ni gavana Mwangi wa Iria kuga ndagukorwo akihuranira giturwa ona kiriku hindi ya githurano kia mweri wa kanana. No muthenya umuthi andu aitu akigumo wa kumwira atiriri murango uyu ngihingwo he mirango ingi ihingukaga mingi muno. Kamau niongereire kuga ati riu we akwerekeria mahinya make gutigirira mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta na munini wake William Ruto ni maheo kanya kangi ka miaka 5 ga gutongoria bururi. Ni ngoda kuria andu aitu na aria maranyitaga mbaru othe ndimwire ati kindu kiria kina bata haria tukinyite ni tunyitirire bururi witu wa Kenya, tunyitirire muthamaki witu Uhuru wa Kenyatta, na ni ndina uma angikorwo mwathani uria wi iguru niaugite na koiga ati jamu ndakorira nama ndakorira. Nakuo guku Nairobi Mubunge wa Embakasi ya rugongo niwe James Mwangi Gakuya niaugite ni aguthie kuri kamiti ya guthikiriria matata ma ciama angikorwo kamiti ya gutuithania macira ma kiama kia Jubilee de kumutangatha ta muhotani wa giturwa kia Embakasi ya rugongo. Mubunge ucio niaugite ari na uma ati niwe wahotanire githurano-ini kiu noguo ndagwitikira gutunyo uhotani wake muthenya barigici. Thutha wa wikia kura na guthurana na makirikia guthura andu aria mendaga guthura giti kia Mubunge ni maheanite makiria ma kura 6,000 na gutire mundu wa kuhireirie kura icio andu aria angi marugamite na gutingigituika ate thiku ici na iria ciari cia kano ate karaini karia gakuhi gatuika niko karaheo certificate na raini radaihu igatuika ni ateo. Nakuo mwena wa Roysambu Mubunge wa ihenya Ndirango riu niwe muhotani wa tigiti ya Jubilee. O ni thutha wake wa guthurimwo ni kamiti ya guthurima macira ma ithurano cia wamurani. Akiaria hindi ya gucokeria muingi wa Roysambu ngatho wa ihenya nioririe aria mahotirwo manyitanire hari gwikira kiama kia Jubilee hinya. Ithurano giki kia Roysambu ni gikoretwo na kiriga iguru ria no wahotire. Na muratuire mutoi cira wathire atia no acindire githurano no muraririkanaga mundu uria mwaheire kura. Thengio muno ndina ngatho cia mwanya. Ngai ni aratuhotanire thutha wa mahoya maingi ona twagia na upinzani munene. Nakuo mwena wa Machakos munini wa gavana David Kiara niaugite ni akahuranira giturwa kia gavana wa Machakos akihuthira tigiti wa kiama kingi. Kuringana na ndumiriri kuri nyumba cia mohoro, Kiara augite kiama kia Wiper gitiramwendagira wega na nikirehotorete kumunina kiuteti. O ni thutha wa kiama kiu kwaga kumunyita mbaru na handu-ini hake kwendekithia Wavinya Ndeti gukahuranira giturwa kiu na kiama kia Wiper. Hari githurano kia wamurani kiria kiracokerirwo muthenya wa ira, Wavinya arahotire kumatha makiria ma kura 200,000 gukiringithanio na Kiara uria uregwatire kura 4,508. Na tukierekera kaunti ya Kiambu makiria ma ateti 12 aria maregwatigire tigiti wa Jubilee ni matafanirie mahoya ma gucokeria muingi ngatho. Matongoretio ni Ferdinand Waititu, atongoria acio ni moririe muingi wa Kiambu ukiyumiria na guthura mutongoria wa bururi ringi. Na sisi tunawaambia hivi, tafadhali watu ya Kiambu, kura zetu ndio zitaanza pale kwa debe. 1.2 million votes kutoka Kiambu itakuwa pale, na mimi nawahakikishia tafadhali mtu hata ukiwa na mambo gani, kura kwanza mwezi wa 8 ya kwanza iingie pale. Ngiripotera Kameme TV nie getwo Wambui Wajihia.